Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.
no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo twathoma kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Jeremia 9:23 na nĩ tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 23 na kamũra-inĩ ka 24. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ: mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. We hinya ũcio ũrona wĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũratindĩka mũndũ nĩgetha ũmũrute wabici. Menya hinya ũcio hetwo nĩ Ngai. Ona ũcio wĩ wabici-inĩ ĩyo, gĩtĩ kĩu aikarĩire ahetwo no Ngai. Ririkana Saũlũ ndorotirwo nĩ Daudi ihinda rĩake rĩtarĩ ithiru. Daudi ona rĩrĩa aiguire kwĩ mũndũ watinania Saũlũ mũtwe na agĩthiĩ kwĩgana moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi, kiugo kĩa Ngai kiugaga Daudi amũririe, woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Reke ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai, reke ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩamũrĩtwo nĩ Ngai, na maũndũ mothe no megũthiĩ wega na nĩ mekũgacĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tũmwendete inyuothe mwĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, na no tũmwendete inyuothe arĩa mũrĩ mawabici, na nĩ tũrahoera ngoro cia andũ othe tondũ kanitha ĩbatiĩ kũrũgama ĩnyitithanĩtie andũ a mwena na mwena ũyũ, na twarĩrie nginya na acirika aitũ nĩgetha metĩkĩre gũtuithania mbara ĩno nĩ tondũ nĩ ngũĩ ĩkoragwo ĩho. Magĩe na ũcuki wa mĩtĩ ũkũgacĩra na ũgũkinyanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ mawabici marorete kũrutwo nĩ arĩa mekĩhĩtahĩtano-inĩ. Ndanengera na ngoro cia athuri aya na atumia mwathani. Aya rĩngĩ matararĩa irio igakinya nda nĩ tondũ wa guoya na kĩmako, na tondũ nĩ ũheaga ngoro cia andũ aku thayũ, mahe thayũ. Ndametĩria hinya wa matu-inĩ, ndametĩria ũũgĩ wa matu-inĩ, na ndametĩria thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Na waya Ngai kĩgongona kĩama meharĩrĩirie kũingĩra wabici-inĩ ici mwathani. Akorwo nĩ wathanĩte maingĩre nĩ mekũingĩra, akorwo nĩ mathurĩtwo nĩwe nĩ mathurĩtwo, na akorwo Ngai kĩgongona kĩama nĩ mekũhotana nĩ mekũhotana. No nĩ twahoya wendi waku wĩkĩke, na hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na hinya waku wonekane thĩinĩ wa matũũra marĩa tũrĩ, hinya waku wonekane thĩinĩ wa wabici-inĩ ici, ici iroimwo na ici iraingĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ thakame yaku ĩthiũrũrũke, na nĩyo twathiũrũrũkĩria mawabici mothe. Twaregana na thakame ĩngĩ yothe ĩngĩitwo, twaregana na magongona mangĩ mothe mangĩrutwo, twambararia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, igongona rĩrĩa rĩrahotanire, na igongona rĩrĩa rĩinainagia Saitani, na tũgongona tũrĩa arutaga twa mbũri na twa ng'ombe, ona magongona ma tũhuno twa ciana. We magongona maya ndũrabatara. Igongona rĩrĩa ũrarutire rĩa mũrũguo nĩ rĩiganu, na nĩrĩo rĩohorete thĩ ĩno yothe, nĩrĩo rĩohorete bũrũri ũyũ wothe. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ũtekwenda, ona ĩkĩnyararaga kiugo gĩaku, no kĩo kĩrĩhotana na no kĩo kĩrĩtorania, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Wĩrutĩre wĩra mũrĩithi mwega, na ndũkareke ũthamaki wa nduma, ndũkareke ũthamaki wa ndaimono wone kanya kana kamweke thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngoro ya mũthamaki witũ ĩ moko-inĩ maku, ngoro ya mũnyinyi wake ĩ moko-inĩ maku, ngoro ya andũ a bũrũri wa Kenya ciĩ moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie, na tondũ nĩwe ugĩte thĩinĩ wa maandĩko ma Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki nĩwe ũmĩroragia o kũrĩa ũkwenda. Wĩgocithie ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria rĩa mũthamaki witũ. Ngoro yake Ngai wakwa mwathani wakwa ndamĩiga moko-inĩ maku, ũmũririkane na ũmũtoranĩrie hamwe na nyũmba yake. Thayũ na gĩkeno ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndaria igũrũ rĩa nyũmba ĩno, nĩguo ndaria igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Na tondũ we wĩ Ngai akĩorotwo ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũkandeithia kũmuorota.
ndeithia kũmũnyitĩrĩra na kũmũhoera, ndeithia kũmũthaithanĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndeithia kũmũnyitĩrĩra na ihoya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na to nginya ihoya rĩakwa rĩiguĩke nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ Mwathani, no wendi wa ngoro yakwa Mwathani nĩ ngoro nĩwe gĩe na thayũ na gĩkeno. Arĩa mareciria ta mamũninĩte ndathirĩte, arĩa mareciria ta mamũthinĩkanĩtie ndathinĩkanĩte, tondũ arĩ o guoko-inĩ kwa Ngai mwene ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya, guoko-inĩ kwa Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mwene hinya na mwene hinya, we mwene ũhoti na nĩwe mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, nĩ kũrĩ arĩa meharĩrĩirie Ngai wakwa Mwathani wakwa kũingĩra mawabici-inĩ marĩa mathuragĩrwo andũ. Mawabici maya mothe mathuragwo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Andũ arĩa megũthurwo reke magũtĩithie, andũ arĩa megũthurwo reke makũgocithie, andũ arĩa megũthurwo reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we, no matigakorwo matũmĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma gũka kũnyarira kĩrĩndĩ gĩaku, gũka kũnyarira nginya kanitha waku. Wĩgocithie Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe Ngai mwene ũhoti na nĩwe Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũroima wabici na ũrĩa ũraingĩra, othe ndamaiga moko-inĩ maku. No rĩrĩ Ngai, ihoya rĩakwa na kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ magwĩtigĩrĩte, andũ makwendete, andũ moimĩranĩtie ngoro nao, andũ matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ wao, andũ matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũkaraũ wao, andũ matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũtonga wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, andũ aya nĩo twerirĩria makorwo magĩtũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ, andũ mategũkena nĩ tondũ wa ũũgĩ wao na matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ wao, andũ matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũkaraũ wao na hinya wao, ona andũ matekwĩgatha nĩ tondũ wa ũtonga wao. No nĩ mũndũ kwĩgatha negathage nĩ tondũ atĩ nĩ oimĩranĩtie ngoro nawe, na akamenya atĩ itherũ we nĩwe Jehova Ngai, na amenye nĩwe wĩkaga maũndũ mega ma ũtugi, na nĩwe ũtuanagĩra cira na kĩhoto, ona nĩwe ũrũmagia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuga maũndũ macio atĩ nĩmo mamũkenagia. We maũndũ maya magũkenagia Mwathani Ngai wakwa, reke makorwo na atongoria arĩa merirĩirie gũtũtongoria, reke makorwo na atongoria arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ mawabici-inĩ. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndaria gĩkeno thĩinĩ wa matũũra mothe, ndaria wĩhokeku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndaregana na wara wothe wa Saitani, na ndaregana na ũru wothe wa ndaimono, na ndaregana na magongona mothe marutĩtwo marĩa marutĩirwo mabũrũri ma nanja, ona arĩa marutĩirwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Magongona mothe nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe matarakũgocithia, we mũrĩithi mwene hinya mwene thayũ, nĩ ndamakararia ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ruta wĩra nĩ tondũ nĩ ũrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyerere kĩgongona gĩaku, nĩgetha ũrũĩrĩre kĩrĩndĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ twĩtĩkĩre kuga amen, amen, amen. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, ithuothe tũkorwo tũnyitanĩire kĩndũ kĩmwe. Thank you. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahoya Ngai atũteithie na atũhotithie gũkorwo twĩ wĩra-inĩ wake o nginya gũka gwake. Bwana asifiwe sana. Ngetwo Bishop John Githire thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ hamwe nawe tondũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo wĩra ũyũ na nĩ ithuĩ twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Wĩ mwega Ngai na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ũtoranagia mbara ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrũaga mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya nĩ waku Mwathani, ũtorania nĩ waku kĩgongona kĩa ma. Twĩtigithũkanĩtie na ruo ruothe rwa Shaitani na tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya Shaitani. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ waku na tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra kũbutwo wĩra waku nĩ Shaitani. Andũ aya me wĩra-inĩ waku na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũbutwo wĩra waku nĩ Shaitani. Nĩ twarega kũgiĩkĩra wĩra-inĩ ũyũ, nĩ twarega gũkuĩra wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ wĩra waku. Tũtigũthirĩra ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ kũgacĩra tũkũgacĩra ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ gũtherema tũgũtherema ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kwambarara tũkwambarara ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaregana na cioho ciothe cia ndaimono iria ciohaga ũthii wa na mbere igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Ndaregana na cioho ciothe cia mathirĩ, ndaregana na ũru wothe ũrĩa Shaitani abuataga igũrũ rĩa marĩtwa maitũ. Marĩtwa maitũ tũmatheretie na thakame ya gatũrũme na tũkoiga ũrĩa moĩkaine tiguo, ũrĩa matuĩrĩirwo tiguo. Nĩ tũgũcenjerio marĩtwa maya nĩ Roho Mũtheru nĩgetha tume waganu-inĩ na tume mehia-inĩ, tume mũthiro-inĩ na tume gĩkuũ-inĩ. Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũgarũrĩra marĩtwa, ĩtĩkĩra kũngarũrĩra rĩtwa rĩrĩ Mwathani nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie. Na tondũ kũrĩ ũrĩa rĩũĩkaine, Ngai, rĩthambie no rĩtherie na thakame ya gatũrũme. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ andũ arĩa wanabatithia na andũ arĩa wanagarũrĩra marĩtwa nĩ manatherema, nĩ managũtungata na mana Roho. Ihinda nĩ rĩkinyĩte tũkemenya na tũgetaũkwo, tũkerirĩria gũgũtungata mũno, tũkerirĩria gũkwambararia mũno, no tũtingĩhota nĩ tondũ marĩtwa maitũ nĩ matũcokagia na thutha. Marĩtwa maitũ nĩ matwahereirwo maraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Marĩtwa maitũ nĩ matwahereirwo ũici-inĩ, nogo-inĩ na ũragũri-inĩ.
uguo na ria gwetwo ritwa ria mundu kuonekanaga muthuri wa atumia aingi, kuonekanaga mutumia wa athuri aingi. Maritwa maitu magwetwo marikogonaicagwo kuringana na uria mundu ekaga. No Ngai tondu wi Ngai tuthererie maritwa maya no tugaruriremo, na tondu tauku niwe uheaga andu aku tuheo tauku, tondu umenyo niwe urekagiriria andu aku tuheo umenyo, tondu ugi niwe uheaga andu aku tuhe ugi muriithi mwega. Nitwahoya twinyihitie muno tugikwira we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu na niwe mwihoko witu maundu-ini mothe. Wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Nidagutia muno muriithi mwega, nidagutia muno Ngai wa iguru. Thereria ritwa riri riakwa na unjenjerie rio, thereria andu aku maritwa maya no mathereriemo, nigetha Ngai kigongona kia matu-ini wagiriru no gocaru wira-ini waku wonekane. Aingi itu tutionekaga gwitu ta kungiuma mbeu yothe njeri, aingi itu tutionekaga gwitu ta kungiuma mbeu ya uhonokio, no ni thengiu we uhonokanagia na we uthuraga no kamura. Ni thengiu we Ngai kigongona kia mauitanagiriria maguta. Joshua rugamire na akigiria ritwa riaku riconorwo ni undu wa maguta maria wamuitereirie, akimenya maguta maya ndikumananga na ndikumaconorithia kuri nduriri, akiruirira maguta maria wamuitereirie. Ona ithuĩ ũhonokio ũrĩa tũhonokete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtikũũconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya Ngai ng'eni, no tũcenjerie marĩtwa maya tondũ marĩtwa maya nĩ matũgucagia na thutha. Kwa gwetwo arĩa tũtuĩtwo marĩ aiti thakame, marĩtwa maitũ magwetwo arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩtanĩtio nao marĩ oragani, marĩ ahoi mĩhianano. Ũguo twatua gũthiĩ mbere na twatua gũclaim kĩrathimo gĩaku gĩtirakinyĩrĩka nĩ tondũ wa marĩtwa maya Ngai, no nĩ tũmenyete na tũgataũkwo nĩ ũcenjagia marĩtwa. Nĩ tũtaũkĩtwo na nĩ tũmenyete nĩ ũgarũraga marĩtwa. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, ũnjarĩirie mũthenya wa ũtukũ atĩ kũgarũrĩrwo marĩtwa nĩ mbara ĩkwambĩrĩria ya ũhotani. Nĩ thengiũ Ngai. Ũguo tũtiĩtorio nĩ thũ, ũguo tũtiĩtorio nĩ thĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩkĩo gũtuĩka kĩriga kũrĩ ithuĩ meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ, tondũ we ndũtaũkĩkaga. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno. Angĩ managerera ruo-inĩ, angĩ marĩtwa mao manarejectwo managerera rejection-inĩ, no nĩ ũkĩte nĩgetha wĩgocithie rũcinĩ rũrũ, wĩgocithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, aingĩ aitũ nĩ twanetwo andũ matendaga kũigua kiugo gĩaku, tũgetanio na andũ akalidei, tũgetanio na maatheist, tũgetanio na agonaragũri, tũgetanio na oragani. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre. Marĩtwa maya nĩmo tũkũrĩte tũĩ, nĩmo tũkũrĩte tũgĩtwo, nĩmo moĩkaine thirikari-inĩ, nĩmo moĩkaine matũũra-inĩ, nĩmo moĩkaine kũrĩa tũtindaga mawĩra-inĩ. No we mwene tha, we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai wakwa ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndetia ũgitĩri waku Ngai kĩgongona kĩa ma, reke igũrũ rĩhotanĩre nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ na ũtungata ũyũ Ngai. Jehova wanageria kũinamanio na njĩra nyingĩ, wanageria kũhĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, no wana ũhanda ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, wananduĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũnjũĩ. Jehova wananyitĩrĩra ona rĩrĩa thinĩkanĩtio,
Jehova Ngai wanandirĩrĩra ona rĩrĩa haraganĩtio. Ngai ndanerekerio mũthiro wanahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndanerekerio mĩtino-inĩ wanandirĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kwana nyitanwo moko Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ndĩrigwo na njage kwĩmenya. No wanahe ũgĩ mũingĩ. Jehova ũgĩ wa thĩiniĩ no taũku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Kwanagĩa mĩcemanio mĩingĩ gũkĩgeria gwĩcirio kũrĩa ngũnyitũkĩrio. Wananjehereria mĩtego yothe ya Saitani. Wananjehereria nyambo ciothe cia ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo nĩ ciaku. Nĩ tondũ wa ũcamba waku nĩguo wahunjagia naguo kwa Pilato na kwa Herode. Ũgĩtoria ũthamaki wothe wa thĩ ona wa Pilato ona ũrĩa woĩkaine mũno wa Kaisari Augusto. Wothe ũkĩũinamania na ũgĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega. Ndakũnenehia mũno mwene thayũ we mwene ũhoti. Ngĩkũria wĩtĩkĩre gũthereria rĩtwa rĩrĩ na kũnyamũrĩra rĩo. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũharĩrĩirie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njetereire. Na Ngai kĩgongona kĩa mawe ũtũraga muoyo. Thĩno yothe nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga wĩ Ngai. Nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Ũyũ kũrĩ andũ amwe maranyarara na makamwagĩra kĩene. Mararingana itherũ nake na kiugo gĩaku. Jehova nĩ ngwanĩrĩra njuge we wĩ mwaki. Nĩ ũcinanaga Jehova na nĩ ũtũragia. Arĩa merirĩria gũtũrio nĩwe nĩ ũmatũragia. Arĩa merirĩria gũtwarana nawe nĩ ũtwaranaga nao. Ithuĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai wa igũrũ. Twĩrirĩirie gũtwarana nawe Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Ngai. Mĩario ya nario rĩera-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ya kuoha, ya kũnina, ya kũmunya na kũribariba. Wanahanda wega Mwathani. Wanathikĩrĩra wega. Na ndanatuĩka ũteithio kũrĩ mũndũ ũmwe kana erĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo magetha no mekuoneka ma kiugo gĩaku. Jehova na no ngũinũkia irĩithia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa. Mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma. Angĩhũgũra Ngai wakwa Mwathani wakwa mũraũ nĩ ũthiaga mwena na mwena. Nĩ ndakũhoya ũndeithie na ũhe ũgĩ na ũmenyo. Ndikae kũhũgũka na thutha. Ndikae gwĩtigĩra marĩa mariario kana marĩa mariugwo. Ndikae gwĩtigĩra marĩa marĩ mbere nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ waku no taũku waku nĩ ũcirekereirie kĩgongona-inĩ. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Athuri aya me moko-inĩ maku. Atumia aya me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi. Ngai twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩrirĩirie gũgaikarania nawe kũu gwaku matu-inĩ. Kũu Danieli oigire kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Nĩ twĩrirĩirie Mwathani. Mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya na ihinda rĩakinya rĩa kũgĩra kanitha. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ wĩra ũyũ. Ũkĩrathima no kĩrũĩrĩra andũ arĩa wendete tũrũĩrĩre. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia ndaimono. Tũkenyitithania na iroto ciaku tondũ we nĩ kwaria waragia. Ũgatara andũ aku rĩrĩa makomete metoro. Ũkamahingũra matũ ũkamekĩra ũhoro. Jehova ũkamarĩria cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo ndĩragũteana ngagũkumia. Kũrĩa warĩtie ũhoro wa mũthiro twehererie. Kũrĩa warĩtie ũhoro wa kũninwo twehererie. Kũrĩa warĩtie ũhoro wa kũbutwo wĩra twehererie. Kũrĩa warĩtie ũhoro wa gũthinĩkanio hotana. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩa wathanĩte tũrũgame nĩ tũiguĩte na matũ maitũ.
kuria wathanite Ngai kigongona kia matwithagathage ni twihariirie muno gutwarana nawe ni tondu ni uritha. Roho wa ikuo iria ithagathagagwo ni andu kuma kusimu metha-ini ya andu aria maitaga thakame ni twetigithukanitie na ikuo ici. Twetigithukanitie na ikuo ciothe cia mitino ya barabara, tugetigithukania na setup ciothe cia daimono, tukeohora gikuo-ini kia mitino ya barabara na gikuo gia gwathiririo kuri ithuĩ. Ni twetigithukanitie na ikuo ici, ndetigithukanitie na ikuo ici, ngatigithukania andu a kigongona giki na ikuo ici thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Twetigithukanitie na roho wothe wa shaitani na mibango yothe ya daimono. Ni thengio ni tondu ugitiri waku ukirite ugitiri wa thi. Ngai wakwa mwathani wakwa niguo ndeririria kugitirwo naguo. Ndeririria ugitiri waku Jesu kigongona githeru. Ndeririria ugitiri waku Ngai kigongona kia matu-ini, tondu ugitagira mundu nginya miaki-ini, ugitagira mundu nginya mitino-ini, ugitagira mundu nginya ikuo-ini iria ihaririirio ni daimono na andu ake. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndambararia moko makwa na iguru ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya me mawira-ini mahotanire no maririkane, aya mathikagira mugambo waku na mahingagia ugi uria mehitite ritwa riaku rirotugira. Aya mahingagia ciĩranĩro ciao iria makwĩrĩire Jehova ũromaririkana. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ thũ. Arĩa me mawĩra-inĩ matoranĩrie, arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, arĩa me mĩciĩ-inĩ maririkane, arĩa maroimagara maririkane, na ndametĩria ũhotani mwega na ũgitĩri mwega. Ndeganĩte na magongona mothe marutagwo tũburi-inĩ, ngaregana na magongona mothe marutagwo rungu rwa iria, magongona mothe marutagwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia members only, ngaharagania magongona mothe me wabici-inĩ cia Illuminati, ngakararia wara wothe wa shaitani na ngakararia ũgĩ wothe wa daimono, ngambararia roho mutheru wa Ngai uria turatigĩirwo turute na tuthomithie nigetha tuhĩgĩrĩre muno maũndũ-inĩ ma ũthamaki wa Ngai. Nĩ thengio roho mutheru wa Ngai nĩ ũgĩ waku, nĩ thengio nĩ ũrutani waku, nĩ thengio nĩ ũmenyo waku. Turatigĩirwo we wĩ ta mũtũteithia, nĩ twainamĩrĩra roho mutheru wa Ngai na tũiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthomithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkanathame thĩinĩ wayo. Mehia mangĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, roho mutheru ndonekaga. Nawe watonya thĩinĩ wa ngoro, ũtharagia mwaka ũrĩa wĩkuo mũkũrũ, ũkeyakĩra mwaka ũngĩ mwerũ. Ndahoya gũthario mwaka ũrĩa mũkũrũ, ngĩcenjerio rĩtwa Mwathani, roho wa Ngai wĩyakĩre mwaka ũngĩ mwerũ, nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai kĩũmbe, ona nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndingĩtoria ũtahotithĩtie, ndingĩhota Ngai ũtanyitĩrĩire, ndĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ndungata ici ci moko-inĩ maku. Tũrĩithie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, tũhotithie Ngai wa igũrũ maũndũ-inĩ mothe, twarana hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre mbara citũ, tũhotanĩre mũrĩithi mwega. Bũrũri ũyũ ũhotanĩre Ngai. Roho wa njatũkano nĩ ndĩũregete, nĩ ndegete roho wa njatũkano bũrũri-inĩ ũyũ. Roho wa gũthinĩkanania nĩ ndĩũregete Mwathani. Roho wa njũkanĩrĩro nĩ ndĩũregete Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie. Nĩ twĩrirĩirie thayũ bũrũri-inĩ witũ, nĩ twĩrirĩirie gĩkeno bũrũri-inĩ witũ, nĩ twĩrirĩirie environment njega nĩgetha tũhote kũruta mawĩra marĩa tũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
maitho wakwa mũrũmu na gũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
kwambata no
arogocwo muno ni wega kugiaga na ihinda ria guthikiriria undu kumeditate undu na Ngai witu akonekana iguru ria maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Nituthomete maundu na nitakiambiriria kiamo na nimarehete mwaki muno tondu andu aingi katagati-ini ka andu ta 75% nimarekora me hatikaini ya maritwa, magekora me ruo-ini nginya rwa ciana ciao, na ugakoraga andu nginya riu nimagite na micemanio tondu nimokite kurealize ritwa riria matuaga ciana ni kuri ciana ithiaga undu wa muthemba wacio mwanya. Na he mutumia mwe wanyandikira message ajira kwa muciaritwo mariritu ana na iritu uria ajira turi athaka muno bishop, and you are very hard working. No tuhikagio no hiki wa kanitha na tuteagwo rucini, ithuothe gwitu ritwa riu tuteagwo rucini gwitu mucii nyumba ya mami gwa tata taguo, kwa anko taguo, airitu akieri mateagwo kiroko. Nindakena muno tondu ninyonaga atumia ta moragwo tuku kana ta mateagwo tuku, no uyu ajira mateagwo rucini na matigagwo na ciana igiri. Ati ona kuhindi meranaga umenyere ndugaciare kairitu tondu gateo kiroko, tang'ania wa tata, tang'ania wa mama. Bwana asifiwe sana. Na ni hindi marataukwo kwina mathina, kwina maruo, na majira undu ni murito bishop niguo majira tondu urarigwo kwambiriria ko. Ajira woi umweri ajira ni ta uingirite kirathi kia language, ndie ndageria kuingira ona kimwe gia guthomera ruga, urigagwo kana ni ukanyita ruga iyo, na ngagikenio ni Ngai ariu na rithe witu tondu ndiramwirire tutiguteng'era kaba tuoe mieri no ukorwo wina confidence no ndu uria ureka, na tondu andu aingi ni mataukitwo mundu arikinyagirio utugi wake ni Ngai uria hari uri. Bwana asifiwe sana. Tariu aritumu a Jesu Kristo, Jesu akua macokire maundu-ini mao ma gutega thamaki, na hari undu magwenda unyite. Riria Jesu oimiriire Petro iria-ini, Jesu ndari hamwe nao, ni akuite na akariuka, na nikio moigaga ni ghost, na nikio Petro ndari na nganja nake, ari na nganja nake, ukamwo wakorwo niwe Ngai ri njira njuke. Ni undu muritu ugika understand undu uyu, no nawe wa umenya na wa utaukwo gutiri undu ukorwo wina uhoti na hinya muingi ta uyu. Ndakwirire he mwiritu twarutaga ngiambiriria undu uyu, kwi mwiritu twarutaga nake drive na twamukorete kuo, nerutire mwaka hakuhi na mieri 6, oya gukuguru guo akinyithio break na maguta na ndu na ndakuaga ngoro, no muthio ni ndereba mwega muno. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tutikoragwo na umenyo uiganaine, na tutikoragwo na ugi uiganaine, na tutikoragwo tuhigiriire maundu-ini mothe. Uguo tugutwarana na mundu o mundu tondu muoyo umwe tu wahotaga guteithia wira wa Ngai kundu kuraihu muno. Mundu umwe tu anyitana ataukwo maundu maya ni ekumatwarithia na mbere, ukitwarithia mwena ucio na ni mwena uyu na uria ungi mwena uyu ungi, nigetha kiugo kihunje thi yothe. Hari undu mwe ngwenda gukwira kwamurwo ni Ngai kwirwo
na gwĩ thĩna mũingĩ, na ndakwĩrire nĩgetha wamũrwo nĩ Ngai ngĩkũgwetera mũndũ ũgwĩtwo Moses. Erire Isiraeli nĩgetha Ngai etĩkĩre kwĩyonithania thĩinĩ wao, thĩinĩ waitu, na atwarane hamwe nao. Akĩmera metherie, makuhĩrĩrie kĩgongona. Ngai nĩ arenda kwaria nao, matianyitire, matiataũkirwo, mathire gũtheria nguo ciao. Ũguo nĩguo tũhana, na wĩthekagĩrĩra Isiraeli mũno. Ona nĩ kũigua aya nao matiamenyanagia, matianyitaga, aya matiataũkagwo. Nĩ waigua Musa ekũmera, Isiraeli no rĩthekie mũndũ, ekũmera mathiĩ matherie nguo, mathiĩ metherie, magathiĩ gũtheria nguo. Isiraeli ndiũĩ nĩkĩ kĩathiaga Isiraeli. Nĩ njũĩ waneyũria ũguo, ona wanona ũrimũ thĩinĩ wa andũ a Ngai a tene. Bwana asifiwe sana. Haya, ingĩkũhutĩria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Nicodemus thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Ndakũreheire maũndũ marĩa mangĩtũma ũtaũkwo raithi ũrĩa ndĩrenda kuga. Ngĩkwĩra Nicodemus arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, na ndũngĩaneirwo kĩkosi gĩa thigari kana kĩa jeshi ũtongoria ũtarĩ mũndũ mũũgĩ na ũtarĩ mũndũ mũthomu. Na agĩthiĩ kwĩ Jesu Kristo, arathiĩ na ũnene wake, athire kĩmwĩra, niĩ ũrona haha ona wona ngĩũka gũgwetha, I'm a very senior person. Nĩ njũĩne na magavana mothe ma mabũrũri ma nanja. Ndĩrenda kwaria mũigana ũrĩa tũkoragwo naguo. Gavana nĩ my neighbor, tũhakanĩte ũguo rũgiri. Ndĩ thigari iria njathaga, nĩ ndĩ kĩkosi gĩakwa kĩa jeshi kĩrĩa mũthamaki anjĩhokeire, na ingĩta mũthigari ũmwe ũguo okaga ihenya. Ona atanakinya harĩa ndĩ ingĩmwĩra gũthũka, akagũthũka ihenya. Jesu agĩkĩona, na nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩra kĩrĩa mũthuri ũyũ arutire harĩ Mwathani, kĩrĩra kĩrĩa arutire harĩ Jesu Kristo, aiguire maũndũ atarĩ aigua. Mũndũ ũyũ athomeire watho, mũndũ ũyũ nĩguo eganire ũhoro wa ũnene wake. Alafu tondũ arĩ cerebu, athire kwĩ Jesu ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Athire kwĩ Jesu ũtukũ, na araria nĩ ũtukũ, kwĩna nduma, no araria ta araria na mĩhehu. Rabi, maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ matũmenyithĩtie we atĩ we wĩ mũndũ wa Ngai, umĩte igũrũ kũrĩ Ngai, wĩkĩte maũndũ manene. Akĩmũtarĩria na akĩmũtarĩra, ngumo yaku nĩ thiĩte ona ĩgĩkĩrĩte itũ, ithuĩ anene a maborithi, ithuĩ anene a KDF, ithuĩ anene a kĩkosi kĩa maĩ-inĩ, ngumo yaku nĩ ĩkĩrĩte anene yothe, nginya ona Kaisari Augusto agwĩtigĩrĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Herode akũiguaga akahenũkwo nĩ nda, wĩ mũndũ mũnene. Bwana asifiwe sana. Pontio Pilato ũcio wonaga agacĩrĩte kũgacĩra, aiguaga wagwetwo agokĩrĩria mũcemanio. Hĩndĩ ĩno Nikodemo, Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ example ndĩrakũhe, ndũkoige ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Nyendaga gũkũrehe ũndũ ũkũingĩra ũnyite mũigana ũrĩa tũkoragwo naguo, na kĩhũthio kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, na kũira na kũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ na niĩ ndĩ Nikodemu rĩ, wona ngĩũka ũtukũ rĩ, nĩ andũ arĩa matikanyone. Bwana asifiwe sana. Na matikamenye. Niĩ no ngũheithie security gũkũ guothe, akĩrĩ na thigari,
Ithe to thigari kwirwo ninyi bodyguard cia Jesu Kristo. Amen. Jesu agĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ ndũhanaine na ũthamaki wa thĩ. Nikodema, wenda kũhonoka rĩ, no ũciarirwo rĩngĩ. Na nĩ mũthuri mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra ai ndiĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũkũiganaga, nĩ mũndũ ũrĩa uma na mbũtũ nene mũno ya thigari, nĩ mũndũ ũrĩa ũregũtha gĩthũri atĩ kwa Herode ndagũthagũthaga mũrango akĩingĩra, akinyaga ahingũrĩirwo. Nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgũthaga gĩthũri kwa Pontio Pilato, ahũraga thimũ akagĩrwo na randiroho atwarwo athia kamuone. Oima mũndũ mũnene, oima mũndũ wĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No akĩheo ũhoro ũkĩmũrigithia, akĩmũria atĩ onawe mũrutani wĩna maũndũ ũrarutana ma kũhĩnga andũ, reke ngũteithie ngwĩre, wĩna maũndũ ũrarutana matarataũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Yes, akĩrĩ maigũrũ, kamaũndũ maigũrũ mangĩgĩtaũkĩka thĩ ĩno, kaĩ thabibũ ikĩhandagwo cigwa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra niĩ nyonaga tareke itwarie ta andũ, weko niwe Nikodemu ngĩoigire atĩ na nĩguo kũiganĩte, naguo kũigũthĩte gĩthũri. Ona to uge ĩyo nĩ kasi, ũyũ mũhunjia, ũyũ mũnabii, maũndũ marĩa ambia kũrehe haha nĩ makũnumithia kũrĩ maitũ. Ngũthi kwĩra maitũ atĩ anjiare rĩngĩ, kaĩ ũyũ atoĩ Ngai na nĩ mũnabii, tondũ mũgambo ũrĩa aigua ti ũrĩa wĩ kũrĩa gatiba-inĩ yao, ti ũrĩa wĩ kũrĩa ũnene-inĩ ũrĩa ekũganaga, ti ũrĩa wĩ gũkũ kĩkoci-inĩ kĩrĩa atongoragia, akĩigua ũndũ ũngĩ tofauti. Mawatho macio mothe mathĩ arĩ namo Nicodemus, no ndarĩ na mawatho ma igũrũ makĩmũritũhĩra, o ta ũrĩa na ithuĩ tũraritũhĩrwo ũmũthĩ. Ũũ nĩ atĩa rĩu? Ai mũthuri mũranjĩra Ngai ndĩna mĩaka 54 na rĩko nĩ ndamenyete ũũ tene, ndũrĩ mũcerere. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũcerere, ona ndũrĩ mũcerere hamwe na ciana ciaku. Kũrĩ ũranjĩrire gũcenjia ciana ciake cia ihĩĩ ciothe marĩtwo, tondũ father-in-law wake arĩ Matata, baba wa mũciari arĩ Matata, rĩu erĩ ithe na mũthoniwe ũrĩa agĩtuĩte nĩ Matata. Ũguo noguo arandĩkire, awĩga acio nĩ Matata. Bishop ndũrĩ ndũngũkwĩra magiĩte nyina minũkaga o mwaka, kana kwagĩa na ũndũ nĩ minũkaga nĩ ndĩ maratathi ma gũkĩinũka, no nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga kũmaka. Ũũgĩ wa Ngai ndũteng'eragio, ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ndũteng'eragio. Ona Nicodemus atwarirwo kahora nĩ Jesu, akĩmũria ndahota atĩa mũthuri ta niĩ, ndĩna nda nene, ndĩ mũgima, ndĩ mũkũrũ, haha nĩ etĩkĩra ima mũkũrũ, haha nĩ etĩkĩra nĩ mũkũrũ, ingĩhota atĩa gũcoka nda ya maitũ rĩa kerĩ ciarwo ndĩ mũkũrũ? Mũrutani nawe nduoko mũno. Bwana asifiwe sana. Jesu ndamũribiũkire, amũtwarithirie kahora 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 kahora, ũũgĩ wa Ngai ũkĩmũtonya. Ona ithuĩ reke itũthaithe Ngai, ũũgĩ wa Ngai ũtũtonye, ũũgĩ wa Ngai ũtũharũrũkĩre. No twage ũũgĩ wa maũndũ marĩa mangĩ,
no uge wa Ngai ukorwo ri hamwe na ithuĩ, ũtaũku na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ukorwo ri hamwe na ithuĩ. Ũguo ndũkone ta wĩ thutha, ndũkaigue wĩnyararĩte. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Ngai angĩendete ũigue ũndũ ũyũ na mĩaka 18 nĩ ũngĩaiguire, no to gũkorwo nĩ moko ũngĩaikirie, to gũkorwo nĩ kũnegena ũngĩanegenire. Imagine mimi naitwa Susi, alafu tena huyu mhubiri na kama kusema ati tuchange majina. Watu na vile jina Susi inakulia bana, we uguo niguo ngioigire. Bwana asifiwe sana. Korota Trisa musumiritwo acenjeritwo Trisa na miaka 16. Ni nini baya na watu? Trisa tatwiri uri ungioigire korwo niwe ati tuchange jina. Trezi na vile lina thread. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩanyitire no rĩu wĩ refa-inĩ ya Nikodemu kuga na ndĩ mũkũrũ ũguo no ũrĩa ndĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. No ngigo mũndũ akwĩra nĩ mũkũrũ ũkamenya arenda gũtwarwo kahora, ti ũmũteng'erie. Ũguo Jesũ akĩmenya ũyũ nĩ aruta ũira wa mĩaka yake, ũyũ nĩ aruta ũira. Bwana asifiwe sana. Kone taru agire niko ni anje ati huyo mzee wako alikuwa biaje? Ati niingie kwa tumbo ya mamangu nizaliwe tena. Hiyo ni nini sasa? No adire kuwe mukuru ono thuri wikindirite, ona we menya wi haha wikindirite kiugo-inĩ kĩa Ngai wi mukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu nĩ ũgũthikĩrĩria, nĩ ũkũnyita no twarwo kahora. Bwana asifiwe sana. Uhe mĩaka yaku gĩtĩo tondũ rĩu ndũrĩ ho ceng'i-inĩ. Rĩu mũndũ rĩu ũikarĩte hau ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na Nikodemu mwĩgana wake wathirĩire hau, mwĩtĩo wake wathirĩire hau, kwĩona gwake gwathirĩire hau, tondũ erirwo ũndũ ateciragia. Eciragia angĩkorwo wĩ mũnene rĩ nĩ ngũkũheithia madaraka tondũ nĩmo twendaga. Angĩkorwo wĩ mũnene rĩ nĩ gũtuĩka mũthamaki, nĩ ngũkũheithia, nĩ ngũkũrathima ũtuĩke mũthamaki wa bũrũri. Na andũ manahenio ona gũkũ Kenya, andũ manaitĩrio maguta gũkũ matuĩke thamaki. Andũ manarota makoiga thamaki ni atumia, thamaki ni athuri, thamaki ni acucu, ni aguka. No kona mũndũ ta ũcio biũ biũ arũgama kĩgongona-inĩ na manaria na aruta ũnabii, no andũ a kũmuma thutha. Ingĩũra na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũtaũkwo, yes, no kene no canjamũke. Itareke ngwĩre, nĩ ũĩ mũgambo ũyũ ũraigua ũgakũgia tondũ ndũrĩ ũratuĩka complete wĩtĩkio-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũtigĩtie. Na nĩkĩo ndĩrakũiyũrĩrĩria kahora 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 o nginya rĩrĩa ũkuga yes. Githĩ ndũrona na arutwo a Jesu Kristo matũraga keheri-inĩ na Jesu Kristo. Tarĩu ngĩiguagĩra arutwo a Johana tha, niĩ okorwo harĩ ũndũ thomaga ũkangenia nĩ wa Johana rĩrĩa aikĩtio korokoro agĩtũmana kwĩ Jesu Kristo. Ũndũ ũcio ndĩũcokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ ndaũkagwo no ndũ wĩ thĩiniĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya Johana akĩgĩa na nganja nĩ tondũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa tatawe marĩ cousins. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩa na nganja, akĩra arutwo ake thiĩ
o nganja iria mwana gĩa nacio mumurie kana niwe Johana oigire nĩ agoka, Johana ũyũ wĩ korokoro kana tweterere ũngĩ. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ũkona ũndũ wa kũrigithia wetereire ũreherwo mũgate na soda thero, na nĩ ũnyitire riboti ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Andũ acio nĩ agima nĩ metindi atĩ Johana nĩ mũnyite korokoro. Thiĩ mwĩre Johana atĩrĩrĩ, itumumu na gũkũ no irona. Kuohwo kwa Johana gũtikũgiria wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ona ithua na gũkũ no iracibicũka. Magĩthiĩ makĩmwĩra nĩ tũkorire mũrutani na twamũhe ũhoro waku wo, na tareke twarie ũrĩa tũkĩaragia tũgagĩkena, na twamwĩra wĩ korokoro-inĩ handũ heheho mũno. Kanyũmba gaku karĩa ũigĩtwo wiki kwĩna thuya, kwĩna nda, nĩ gũitirwo maĩ na ndũrĩ iratũ, nĩ tũmũheire mathĩna maku mothe. Bwana asifiwe sana. Amwĩra atĩa atĩ itumumu no irona, ũngĩka atĩa rĩu we? Bwana asifiwe sana. O wagaga gũka kuonwo warwara ũkambĩrĩria inegene na kasi. Ndakomire thibitarĩ thikũ ithatũ, mũtiokire kũnyona, na nĩ mwaiguire, nĩ ndamwĩrire, ndamũtũmĩire mbica WhatsApp. Kĩmani wakwa arwarire homa, Njũgũna wakwa arwarire homa, mũtiahũrĩire thimũ kwenda kũmenya mwana ahana atĩa. Nĩ niĩ ndĩmũgũragĩra mĩtu, ndigũcoka kũgũra thabuni ũcio. Ũkanegena. Bwana asifiwe sana. Ndikana wanekora na inegene rĩu ũkĩnegenio kana ũkĩnegenania. Atũmwo a Johana matũmirwo rĩngĩ atĩiga atĩa, nĩ aramenya nĩ Johana ũrĩkũ. Thiĩ mwĩre atĩrĩ nĩ Johana mũbatithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Johana ũyũ rĩ, mũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa wamũbatithirie kũrĩa River Jordan, na nĩ ũrĩa waririe ciugo njega igũrũ rĩake. Niĩ ndiamwĩkire ũũ, no aradili nake nĩ Ngai we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiamwĩkire ũũ, ndatarĩirie andũ wega, ngĩmera ndigaine njohore ũrĩa ũroka thutha wakwa, ngĩnyihia ta mũndũ, ngĩnyihia mũno, acoke oke age kũnyona korokoro. Aratũma na kũiga itumumu nĩ irona, cionje nĩ irathiĩ. Na no ndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai aheire ndute. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. No ngenaga nĩ rita rĩa kerĩ atĩ ta thiĩ mũmũrie kana nĩ araririkana nĩ Johana ũrĩkũ. Ti Johana Mariko, nĩ John the Baptist. No ũcio nĩ my first cousin. Ũhoro ũkaritũha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na rĩithe witũ, tũgũthiĩ kahora na nĩ tũgwĩtaũkwo, nĩ tũkwĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkeire, ndũkae kwĩona ta wĩ kũraihu, ndũkae kũrigwo ũũ nĩ atĩa, na wĩ mũkũrũ ũracenjio rĩtwa rĩu nĩ wabatithio rĩngĩ. Nĩ njĩre mami witũ rĩu anjenjie rĩtwa, anjenjie kaba kĩnjĩte tata wa rũgongo, tondũ tata wa kĩanda nĩwe nduĩtwo na nĩguo mũrũrũ, nĩ mũru mũno. Rĩu ngũthiĩ ndĩmwĩre anjenjie rĩtwa rĩa Mayanko ũrĩa wahũraga andũ. Rĩu nĩ atĩa, tiga gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Ũratangĩkio nĩkĩ? Ngithe kũigua ndũraigua. Mwene ũhoti nĩ egũtũhe ũhoti wa gũtaũkwo. Arutwo Jesu Kristo kũhĩndĩ morire Jesu Kristo, mũrutani mamũthondekeire carpet. Ĩtagwo carpet, kũmũiga carpet-inĩ
kumucirithia urutanaga uhoro na ngerekano niki uri ndo magicokanagirira ringi thutha wa crusade. Bwana asifiwe sana. Wamacokanagirira makorania atiri guthiri atia wonire team leader wa praise and worship iria ya Ruben Gitau ihana atia yuma njega mundu kubacagia no mundu ngania magakire nawe murutani twi hariwe tuko kwako sasa na twi hariwe hapa kwa hapa rindo ni Petro na Filipo uheana uhoro na ngerekano niki kirindi-ini kana recirio cio ti cira. Bwana asifiwe sana. Waragia na ngerekano niki? You see, handu haha ri hena ciana, hena andu akuru, hena andu agatagati-ini, nocoke nawe wathi kuria wari uhoro na ngerekano githire uhunjagia na Gikuyu niki? Kwina andu matakuiguaga, kwina andu mataguthikagiriria ona kiunjo gikiega atia. Bwana asifiwe sana. Uhena uhoro na ngerekano niki? Kicoke menya haiya kanitha ni wambiriria bara nani iyo ni bara ya ndito ukira ngwira gukarora kiugo kia Ngai na dimension ciothe tondu gutiri kingi tukuona tiga giki ari na reithe gitu. Ngai atuhe roho wotauku wa kiugo giake na miena yothe na yumaga ruhuho ugataukwo ni na haha ugataukwo ni mwena uyu ugataukwo ni mwena uyu ugataukwo ni mwena uyu guoka bara ugataukwo kibara guoka roho wa thayu ugataukwo kiugo kiu gi thayu. Bwana asifiwe sana. Gioka kuhoreria ugataukwo kiugo kiu ki uhoreru no cio niguo ugi uria wama wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Onake ni karirio thi agicirithio ni arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Nowe no wone tari kuria moragia na thayu na tukiingira ningi rutani-ini uki hau Ngai akagarura tondu ni Ngai agatuhe roho wa ugi tugataukwo na njira cia mithemba yothe. Bwana asifiwe sana. Uguo gia na thayu, gia na gikeno no ndu uyu ni ukurehe umithio munene uturo-ini waku. Undu uyu ni ukurehe hotani munene muno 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 kuri urio kwimenya na urio gwitaukwo. Bwana asifiwe sana. Ndireciririe uhoro wa Mordekai ira ndoimira haha tondu ira tutineka zoom ni ndiraiguire ndanoga na ndiraigua ni ndagonderera na ndiraigua reke ndige kuingira zoom-ini thie huruke na ringi mundu na niendaga kweherera macini ici to turari na kiroko turaingira kindu gigwitwo Jambo Radio ningi hwaini na ndikirakira tu maundu turanyitite muno. Ngai ni mwega na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ndireciria uhoro wa Mordekai twatigana na inyui ndiroiga atiriri riu korwo ni nie Ahasuerusu ri Mordekai agire haha gate-ini hakwa. Bwana asifiwe sana. Wabici guku iguru ri nikuo Hamani angiroka. Ngai arandungata muno muno no horo wa Mordekai. Ni ui Mordekai ari kirathi gia thi muno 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 nari kuraihu muno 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 na muthamaki tondu gitimanire. Bwana asifiwe sana. Kuraihu muno ari na rithe witu ni skero ya thi
aria me thirikari-inĩ ndoiga ũhoro wa scale kana ona kambuni-inĩ iria nene parastato nĩ mekũ understand ũhoro wa scale ũrĩa ithiaga. Scale ya the few tũmũhe kĩndũ scale 12 tondũ ndiũ ikoragwo ikinyĩte kũringana ũrĩa kambuni ĩbangĩte scale ciayo na o ũguo. Ngai arandeithia mũno ũhoro wa Moridekai. Ndĩrona kũrara heho-inĩ kwa Moridekai, gũikara riũa-inĩ kwa Moridekai gũtiagiririe akahonokia mũthamaki. Na arĩ kĩhingo-inĩ no ndarĩ na ũrimũ ta ũrĩa warĩ na Hamani. Amen. Arĩ na ũũgĩ wa Ngai, arĩ na ũmenyo wa Ngai, na arĩ na ũtaũku wa Ngai. Hamani wabici thĩinĩ aiyũrĩtwo nĩ ũũru, akaiyũrwo nĩ mwĩtĩo na ndetigĩrĩte Ngai. Wĩtĩkie Ngai ambararagia andũ ake. Moridekai ambararĩirio kĩhingo-inĩ, aneneheirio kĩhingo-inĩ, arathimĩirwo kĩhingo-inĩ, Hamani atoĩ. Nginya na mũthamaki ndamenyaga, ona Esteri ndamenyaga atĩ Ngai wa Moridekai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ noho kũrathimirwo, noho kwambararĩrio nĩ Ngai, noho gwĩkĩrwo maũndũ manene nĩ Ngai. Thĩ ĩtoĩ, andũ anyu matoĩ, athamaki matoĩ. O haha ndĩ noho Ngai ekũndirikanĩra, noho Ngai ekũnjenjeria rĩtwa, na rĩtwa rĩrĩ rĩacenjia nĩ tũkũhungura thĩ yothe. Mwĩtĩkie ũndũ ũyũ wĩ Ngai-inĩ. Ũkũgarũrĩrwo rũrĩmĩ rwaku rũhũthio, wambĩrĩrie kũhunjĩria andũ ngiri nyingĩ, wambĩrĩrie kũhunjĩria andũ magana maingĩ, tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhũthirio. Gũcenjerio rĩtwa nĩ kũrĩ andũ mekuma rebo-inĩ ya Musa gũtondoira, nĩ kũrĩ andũ mekuma rebo-inĩ ya Musa kũguoyohio nginya akora. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda nawe. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo, na ũmenye o hau ũrĩ noho Ngai egũkũririkana, egũkũririkanĩra, noho Ngai egũkũrathimĩra, no nĩ wetĩkia. Na andũ nĩ moigaga na kanua mena wĩtĩkio, no wĩtĩkio ũkaga ciĩko, ũgakua, ũgathira. Na wĩtĩkio ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai kiuga ũigananagio na kahĩndĩ ga karatarĩ. To ũkorwo ũrerora, ũkarora mĩaka yaku, ũkarora nyũmba gwaku, ũkarora ciana ciaku, ũkarigwo ũracenjerio rĩtwa ũthiĩ ku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara, ndũkae kwĩmena, ndũkae kwĩhũthia. He mũtumia ũmwe wanjĩrire we ndarĩ etĩkia atĩ nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 20,000, 10,000, ndarĩ kĩndũ atangĩruta. Akĩnjĩra kwĩ hĩndĩ ahoire Ngai, athiĩte kanitha o gũkũ gwitũ, akaneana mbaca theri, tondũ nĩ araconoka gũtigwo gĩtĩ-inĩ arĩ na ithe witũ.
na nigetha Ngai andute uhoro ucio wa kuhoyagira bahasa icio separate wari undu muritu muno atiokagira akera Ngai kanitha bahasa ici kioyo ni gutarwo ino ndiri nekirwo kindu no ni ndahanda witikio ni ndahanda mbeu ya witikio ati rucio gugikia muthenya ungi ngiuka no ni ngekira bahasa ini ino kindu. Bwana asifiwe sana. Na nĩndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe bahasa icio ciarutirwo cikĩrutwo bahasa ta 5 ngĩcinyita ngĩra Ngai andũ aya nĩ mamatire tondũ korwo nĩ moima nacio mangĩkĩrire haha no nĩ maheire tigiti ũguo ti mbeca moimĩte nĩ mahete hinya wa mwĩrĩ ũguo nĩo merutire itĩ-inĩ merehe haha na tondũ aingĩ ao mahandire bahasa ici na wĩtĩkio matarĩ kĩndũ wĩtĩkio o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie arathimirwo ũguo. Nĩ ndirikanaga ũmwe ahũrire thimũ gwĩ Tuesday akĩnjũria atĩrĩrĩ Bishop no amenyire bahasa yakwa nĩ ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ ngĩona rĩu ũyũ-rĩ ngĩmwĩra bahasa ciarĩ nyingĩ iria itarĩ kĩndũ to yaku akĩnjĩra ihoya rĩaku nĩ rĩigue ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngarũgama kĩgongona-inĩ kũruta bahasa ĩtarĩ kĩndũ. Tene twĩ rebo-inĩ ya thĩ kĩroho nĩ ũkuona tarĩ matharaũ ndũkanarume bahasa ĩyo harĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrire amĩrehe ndũyerire Ngai ciugo irĩkũ tondũ ti mũndũ wendaga ariũ na ithe witũ ti mũndũ wendaga kũrehe bahasa ĩtarĩ kĩndũ ona kunyita bahasa ĩyo na akaga kũinũka nayo na akaga gũtarũra nĩ kũng'ũrĩka kũmĩcokia ĩrĩ o ng'ima nĩ indo cia Ngai amenyerera. Bwana asifiwe sana. Nĩ indo cia Ngai amenyerera tondũ nĩ kũnengerwo mũndũ ũngĩ na nĩ agekĩra mbeca ciake ho na gatagatĩ-inĩ ka bahasa icio 5 nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ 5 makĩruta ũira atĩ niĩ ndekaga atĩ rĩu nĩ niĩ ona nginya gatene Bishop Ngai nĩ andirikanire ndĩna mũciĩ wakwa ndĩna gakari gakwa ndĩratwarithia ciana nĩ irathoma nĩ ciatigire gũcoka kũingatwo thukuru ũguo nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanoina andũ aya magũrũ twanoina andũ aya moko tũtekũmenya na Ngai ũtũrekere. Bwana asifiwe sana. No tondũ na ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũgĩthomithagio nĩ Ngai tũkĩũhĩgagio nĩ Ngai tũkĩrutagwo nĩ Ngai tũkoiga it's well maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũmwe agĩtheka mũno kĩnjĩra Bishop wĩ maũndũ mũndũ imwe na kũrĩmire oke ahothere bahasa theri ũcoke ũmũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra rũciũ rũĩywo nĩ Ngai no ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ndũkanarume rũciũ tondũ ũĩ kana wĩkuo kana ndũrĩ kuo. Amen. Anga nĩ twaririe mũno andũ a Ngai no gwĩciria no tũrakĩnyita no mũthĩ ngwendaga twambe tũcoke hanini thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia na gwĩciria no tũrathiĩ tũnyitĩte rĩu kahoro wa marĩtwa na wakorwo nĩ ũranyita no kaerewa mũno no gataũkwo mũno uga ameni. Twambe tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ tũharĩrĩirie thĩinĩ wa Jeremia 29
twambe tucoke o harĩa ũguo kamũra-inĩ ga 10.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nindakena ni message cianyu. Nindona twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Nindona twi hamwe andu a Ngai. Na ningenaga muno nyonete twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Iyo ni deliverance. Nigo sejerio ra sejerio muturire. Ni deliverance. He mundu wanjira ndigutinda ngimugweta ritwa. Ira araiguire ta nyongo. Araigua taitwo na arambiriria gutahika. Yes. Ngino gitahika muhoyo ni deliverance. It's a part of deliverance. Kuri ungi wanjuria atiriri, mundu no atue ciana maritwa citekumenya acenjie kabisa. Riu ni twambiriria gutwarana ariu na ari ithe witu. Kuri wanjira atiriri, ni no ndugame mwanya-ini ithenya-ini ria kugarurira muthuri wakwa ritwa tondu wakwa ni maita meri ma Nabali. Ni Nabali maita meri. He Ngai arokigoco. Githe ndurona Abigaili arugamire mwanya-ini ithenya-ini ria murume. Ndugike uguo. Bwana asifiwe sana. Riu ni ndona twi hamwe na ndaigua ni ndaiganira tondu ndikienda uhoro gutwika wa tuhu. Ni ngwicenjia ritwa na nigucenjia ciana ciakwa tondu ni numagwo gwitu na numagwo tondu muthuri wakwa ndari kindu. No aciangi ni mahota kugurira mami itenge ona hari umwe ramugurire gakari ga gutwaragwo nako handu, no ni tondire kindu magiuka gucemania ni ndimarugagira no ni watuthomithirie ndithiaga kuruga ona mathi mecemanio yao ndithiaga rimwe igaga ni ndakigirio ni kanitha. Bwana asifiwe sana. Tigana ino cia gutura na thina ni akigirio ni kanitha. Riu ni ihinda ria kugarurirwo ritwa riakwa na ciana ciakwa na muthuri wakwa, na muthuri wakwa ni anyendete muno na njira na ni akwendete muno bishop. Ni ndigiragio guthikiriria kuri thuri njuru ciukaga ikoya remote ta kahi karia kanini na ni muthuri mugima na mutikana tunyana remote na muthuri ni waigua ni ukamenya refu yake ya Nabali. Bwana asifiwe sana. Handu ho guthuri na niguo mathakorutwo magoma ma bereri tondu ngina mundu ragutunya remote tero ni ngore mutumia kwa haha level cho nyambirie kumutunya remote ni ukamenya level ya Nabali grade cigana ona mundu rakiwa horia iredi iyo. Just only that rutai TV yo ku no tiguka gutunya ciana remote, tiguka gutunya mutumia remote wi muthuri wonanagia totigitie matheruka maingi muno. Bwana asifiwe sana. Ona tire mwere akutire mwitheruka kuri ungi wanjirire ihithagwo muthuri agithie ikahithwo undu matingihingura TV. Mutumia agicanurwo ni ungi neighbor ni iguragwo ingi na ikafomatu agithie makigura yao muthuri akoka makahoria TV. He bara ile ikoragwo ku. Bwana asifiwe sana. Ciuria tu igire ithatu ngamenya wao andu aya kwari Ngai ni amateithia, Ngai aromuteithia na Ngai aromuhe ugi no menyo tondu maundu mangi ni mahitho, maundu mangi ni mathiri kuguririo ni Ngai kahora. Bwana asifiwe sana na Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ndirenda tucokere laini ye haha thiini wa ibuku ria Jeremia 29 kamuraini ga 10. Bwana asifiwe sana. Kageti Priscilla ule watunyo remote
no muthuri waku nĩ njũĩ nĩ mwega. Angĩgũtunya remote ingĩũka kũu ihenya magũrũ ndengerete, mwĩre ndĩmũrorete ũguo. Bwana asifiwe sana. George Kiariwe nĩ watunya Teresa remote. Bwana asifiwe sana. Ngai aromwenda na mũtũrie. Amen. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno. Jeremia 29 kamũra-inĩ ga 10. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora. He gĩthomo athuri maratũnganire na maroiga nĩ mekwenda gũgĩcokera rĩngĩ magĩthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na marahũra thimũ na ũhoreri mũingĩ mũno. Ũhoro wa mĩaka ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Rĩu ndĩrenda kũhutia hanini ũhoro wa mĩaka ĩyo ĩnayo. Na mũthuri ũmwe tũkĩaria nao na thimũ, niĩ ndiginoaga thimũ, ũngĩona itakuoya thimũ yaku no ndigũcokeria, na ndacererwo ona ikara thikũ 2 no ngagũcokeria. Ũndũ ũcio ũkoragwo mũtwe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ũrutani ũcio ndirĩ ndawĩciria, ndirĩ ndaũigua, na ndarora mĩaka yaku nĩ mĩnyinyi mũno. Ndigũgĩkwĩra maũndũ marĩa ndiendete mũno kwambatĩrio. Ndiendaga ũhoro wa kũigwo kũrĩa kĩrathi-inĩ kĩa igũrũ. Arakĩaria maũndũ marĩa araririe, na araria kiugo gĩa kĩrathima. Rĩu Ngai arokũrathima. Na Ngai ndigũkwĩra Ngai akuongerere ũtonga. Ngwenda Ngai akuongerere matukũ ũrutanage. Bwana asifiwe sana. Toka hariwe. Wĩna mĩaka ĩigana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndikwenda ũnjĩre. Niĩ yakwa nĩ mũĩ inyuothe. No mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, na matukũ marĩa wĩnamo rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrarũthĩrĩria ũkona ihinda rĩaku rĩa kuohorwo tarĩkinyĩte, nĩwe ũgwĩtuĩra. Niĩ rĩ, ndarũthĩrĩria mĩaka yakwa ĩrĩa ndĩnayo rĩ, nĩ ndĩrona ihinda nĩ ikinyu. Ngai akĩandore, Ngai andũthĩrĩrie na ritho rĩa tha, Ngai angarũrĩre rĩtwa, ti nĩgetha ndonge njikare thĩ ndĩe na nyue, hote kũruta wĩra ũrĩa anjĩtĩire, hote kũruta wĩra ũrĩa ahete. Atĩ mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora. Nĩkĩ kĩratũma tũracokia meciria maitũ na thutha tũkona twĩ thutha kũndũ kũraihu mũno? Tondũ mĩaka itũ ya kuohorwo nĩ ĩno, mĩaka itũ ya kũrorwo nĩ Jehova nĩ ĩno, mĩaka itũ ya kũririkanwo nĩ Ngai nĩ ĩno. Ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Baba nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa kũrorwo nĩ Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa kwĩrathimirwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Nĩ njũĩ ũrarora ũkarigwo nĩ atĩa ndĩroiga, tondũ wa mbere ũrorete ritaya, wa kerĩ ũkarora ũkona ona kũrĩa ũrathiĩ ritaya ndũĩ tondũ ndũrĩ gwaku, ona ũkarigwo nĩ atĩ, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkanyite ũru, ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩ o Ngai aroka gwĩka gwaku atarĩ eka. Bwana asifiwe sana. Na aregete gwĩka tene nĩkĩ? Tondũ ndwarĩ muohore, tondũ inyetia rĩa Ngai rĩtirakinyĩrĩire, inyetia rĩa Ngai rĩtirakuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana.
andũ aingĩ moigaga ndeto na matiĩkaga. Andũ aingĩ maiguaga ũhoro makawĩiginwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ maigua ũhoro makanegena. Tohoro wa maruta na sacrifice nĩ ũnegenagia andũ a Ngai. Ngai nĩ gũthenga thengaga, akamba gũtiga gũkorora tondũ nĩaigua nĩ wanegenera ũtungata wake. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kinya rĩa kuohorwo kwa Babuloni, ndĩrakwĩrire Danieli nĩguo athagathagirwo. Wa gũkorwo we nĩwe Danieli ũrĩa Ngai arathagathaga ihinda rĩrĩ. Na tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 okorwo ndirahĩtia. Tũgĩcokera na nĩ ibuku tũthomete rĩothe. Danieli akĩarĩria Ngai na ruo rũingĩ. Danieli akĩarĩria Ngai na maithori maingĩ. Na ruo rũrũ ruothe na thĩna ũyũ wothe Ngai akĩririkana kĩgongona. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩ kĩgongona kĩa Ngai ariũ na rĩithe witũ, na ndinamwĩra ũguo rĩngĩ. No gũtirĩ mũkĩrũmbũiya arĩa marĩ na authority. Marũmbũyagia kanitha ciao, marũmbũyagia macukuru marĩa maraka, marũmbũyagia maũndũ mao, na makarũmbũia mũndũ ũyũ wa haha gatagatĩ nĩgetha ndaĩmbaimbe. Rĩu na maikaraga ũũ. Bwana asifiwe sana. Marũmbũyagia kũiga mabiacara, mabengi nĩgetha mamũthũkũme. No matirũmbũyagia kũiga mũthithũ wa muoyo wa tene na tene ngoro-inĩ citũ. Matikona wĩra wa ngoro, makona wĩra wa waleti. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akĩona arĩithi arĩa ngũhete wĩra nĩ maremwo nĩ wĩra ũrabutanwo. Ngai ndagũthaitha ndũkabute wĩra ihinda rĩrĩ. Uthikĩrĩrie ũigue na matũ. And this is a prophecy. Bwana asifiwe sana. Na wandĩke handũ date na mathaa. Nĩ wĩra ũrabutanwo, wandĩkwo wĩra. Kũrĩ andũ mareherio wabici, ũingĩrio wabici. Kũrĩ andũ mareherio wabici, nyingĩrio wabici. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanjĩrai atĩrĩrĩ, Andorokasi arĩa marĩ tharĩ mathire kũ? Arĩa atumia maroraga ciana cia ndigwa matarĩ na ũndũ ũngĩ ngoro mathire kũ? Arĩa mekuo rĩ nĩ kũrĩa mararĩa na kiuga kana na kĩihũri, nĩguo maandĩko moigĩte, makehonia na kiuga kĩa mwana wa ndigwa. Ngai nĩ aramaruta wabici-inĩ icio wĩhokerwo, na ndũngĩrehokeirwo ihinda rĩa kuohorwo rĩtakinyĩte. Bwana asifiwe sana. No nginya wambe wohorwo, no nginya wambe ũcenjerio rĩtwa nĩgetha ũtuĩke grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũthingi ũcenjio na ũrũme wakwo na ũrũme. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩaka ya thĩna no nginya ĩngĩrathirire, no nginya ĩthire. Nĩ tũtungatĩte na ũru kĩgongona-inĩ, nĩ tũtungatĩte na waganu kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtherithia kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwamũrithia wĩra wa Ngai. We nĩ ũtungatĩte na ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwehererio hingo ũcio. Nĩ ũtungatĩte na rũthũũro rũnene mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Nawe wĩtĩkĩre ũcenjerio marĩtwa, ũhandwo wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩhokerwo maũndũ maritũ mũno makĩria ma marĩa ũrona. Na nĩ ngũhoya Ngai mũno akareka tũtũnganage na inyuĩ, mũkanjĩra kanitha ũyũ ndaũhandire rĩrĩa wahunjagia, ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ, wĩra ũyũ warutĩkire rĩrĩa ndagũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
koguo tutiekua na tutiethira, tutahandite na tugethe. Kuhanda no nginya tuhande na kugetha no nginya tugethe. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu uiguagira andu tha, aroiguirira meciria maitu tha, tutige gwiciria maundu mathi. Ngai uyu uiguagira andu tha, aroreka ngoro citu ithugundagio maundu ma wega matheri. Ngai uyu uiguagira andu tha, aroiguirira mĩĩrĩ ĩno itu tha, fiu amithambie na amitherie tuike hekalu yake, onage gwa kuhuruka na kuigwo migate yake. Hekalu-ini ya Ngai kuigagwo migate iria mundu ugwitwo Daudi athire kuhenania akiuga ni ehingite, na ni ehetete andu anja mahinda 7, ni ehingite nginya kuria na kunyua, akiria migate ya Ngai. Migate ĩrĩa ingĩenda kuigwo thiini wakwa ni kiugo kia Ngai. Woka ngakwenyurira, ngakwira Jehova arokinyaniria kwiririria kwa ngoro yaku. Uria ungi agoka ngamwenyurira kamugate, ucio ungi agoka ngamwenyurira gatothi. Riu nirio riririria riakwa, na tondu Ngai ni Ngai, ndukareke utungata uria uhete uthii ukomio kaburi-ini ni Saitani itatungatite. Ugi wa andu wanakomio tuburi-ini na wanakirio. Andu a Ngai manakirio mena ugi muingi ni thi, no thi ino ndukungiria na ndugukiria andu aya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa Ngai ukorwo ri iguru riakwa, utorania wa Ngai ukorwo ri iguru riakwa, nawe uthikiririe na uigue no nyite. Ni ui maprofesa manakomia o profesa wa tuburi-ini na maga gukira makahurwo na dawa cia kuhurwo stroke, mundu akerigwo na akaga kwimenya. Ona ndungata cia Ngai cianakomio tuburi-ini ihinda ritari ikinyu, ndigukoma na ndikobutwo wira ihinda ritari ikinyu. We Ngai uiguaga uigue no hingie na unjenjerie ritwa riri moi maikare nario. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuririkana, Ngai aromuturia na Ngai aromugitira. Ngai arorathima wira wa moko manyu ni tondu wa gicunji gia 10 giki murutaga, ni tondu wa sadaka ici murutaga. Pay bill namba-ini thimu-ini citu, na mukaruta pay bill namba-ini, account namba-ini. Ngai amurathime. No rutite pay bill namba-ini utuhuthagirio horo muno tondu ni account ya kanitha, na kiona gekirehe Theophilus Church na wikaga wega muno. Ti ati ndionaga maritwa manyu, ndimonaga muno, na ngera Ngai ngamambararia na iguru kuri Ngai, ngera Ngai uyu ni ehokeka, uyu ni athikira pay bill number, uyu aria mangikihota gugituma na pay bill number tigare makire mabũrũri ma nanja, uyu ni ekundu na Ngai umurathime. Na ti ati ndionaga ritwa riaku, riu ona ngumenyete maritwa maku matatu tondu rutaga maritwa maku mothe. Okorwo nduri wamenya igiuka kuri ni yuka na maritwa maku macio matatu, ngamenya ucio ni ng'ania wa ng'ania, ngakwandika haha ibuku-ini riri. Bwana asifiwe sana. Ona riria ndari ambararia na iguru kuri Ngai, Ngai maritwa maya ni umoi, maritwa maya ni umoi. Ngai marathime. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi ingi Ngai andeithirie gukua ibuku ria maritwa manyu, akinjira thii handu keheri-ini na ngipikirwo maritwa maria ngurugama namo, na ndathie ndagika nyinyi muno mutumia umwe ndarugamite nake akihura thimu, na ni ekuririkana tondu we mitambo-ini, akinjira Bishop, Ngai ithi ndirakwirite tuhoe ni tondu wa rugendo ndirathie, no kihoera thimu-ini ngari itu ya haragana, muthiru wakwa ndanahutio, mwana wakwa ndanahutio, mitambo-ini kuheaga wira uria wiho, ni ngari yathira. No ithui ona andu maroka makarigwo andu aria moima na ngari meko. Undu uria wathekirie wa wira wa mutumia ucio ati ona rukungu ruria ruhuraga andu maitho hindi ya accident matiageire, na muthigari oka
hokire muthigari utari wa Ngai akiuga uchawi ni wa aina mingi, gari hakuna lakini watu wako. Hagioka muthigari ungi wa Ngai na nyamu ino ya gukigucia Ngai ni ahonokagia andu ake. Aya ni andu a Ngai. Ungena andu mahonokio undu-ini ta uyu ni andu a Ngai. Uguo andu makoo mari mithemba mingi. Ngai amurathime, mutikigie na mahinda mega, na Ngai amwihokere maritwa mena utorania thiini wa ritwa ria Jesu. Na miaka yaku uhoro yakinya, Ngai niwe uroka gukurora na niwe ukite gukurora. God bless you. Ngukorwo ndi njatha-ini kuma riu nginya 4:30. Uguo woka 5:00 ndugoke kunegena. Si Bishop alisema atakuja. Ndakwira nguma kuo 4:30 na ndutaga wira na mathaa. Bwana asifiwe sana, tondu ngiaga kwibanga ni ngubangwo ni thi na wira ni muingi. Bye bye. God bless you. Kuri andu mangikuonera kuraihu moke magiguciragirira uri ukuharagana na ndui kwi mundu guthuire na ngoro yake no akinya hari we mam ni udathimaga bishop ni udathimaga koguo Ngai erotuhe ugi Ngai witu tuwa kwenyi contradict Ngai uigo niu na ngwiraga kaingi umuthi ungitumwo kuriwe ni ndigutumwo kuriwe kuri uhoro tahetwo ni Ngai ni njukaga gukonfirmira undu uria Ngai akwirite koguo Ngai witu nda surprise gwa Ngai gutire surprise ucio ni ukaia mwana ikoragwo confirmation tiga kwaganaga ungihotwo tiga gikwaganaga kenagia Ngai turo kenetie Ngai no turi toranite na Ngai turo wikite uria Ngai endete urikunagira maundu maku ni Ngai onaga na agatorania na akamenya na nikio na andu ingi mahingicitwo tondu no wathi kwi divine athiaga kuonere maundu ukiuma ku nduri undu kwimenya ukiuma ku hingicanite ukorwo divine makuhuthire kimwiri tuindo twaku tuothe matongurie tigo uguo nicio ciothe ni cikare moka marehe njatukano yaku na uthamaki wa uthingu na utheru na ukoro wa ma ati uria thu yaku irathie na mbere gukuhinyiriria urathie na mbere kuriruka nikio gwiraga ndukae kurigana riria thu cia kuhura wambie gu concentrate na thu ciaku